Mathaa manini tu mbere ya gakenge gaciarĩtwo, ciana cia airĩtu iria ihonoketio kuma mĩnyamaro-inĩ ya mũtũrĩre nĩ mauma na ihinda rĩa mwanya thutha wa gũtugwo na thigũkũ ya Kirithimathi. Gĩkundi kĩmwe kĩrĩa gĩgũtongoretio nĩ Joseph Ngure Gabuĩ, mũruti wa wĩra na rũhonge rwa ũthuthuria, kĩrokire tene mũciĩ-inĩ ũcio wa airĩtu gũkenia mothiũ mao. Kũringana na Ngure, ambĩrĩirie gĩkundi kĩu kuona ciana nyingĩ iria ikoragwo mĩciĩ-inĩ ya ciana itikoragwo na mũmarũmbũiya. Tũmarutaga social media-inĩ, tũkaungana, tũkerana kũrĩa tũgũthiĩ, makaruta kĩrĩa mekũruta, ithuĩ tũkona ndona kana kĩ, nĩ ithuĩ enyewe twĩrutagĩra kĩrĩa mũndũ enakĩo, kĩrĩa ahotithĩtio nĩ Ngai, tũgacokanĩrĩria, tũkarehera okorwo nĩ ta gũkũ tũgoka tũgacerera ciana ici cia ndigwa, itarĩ na mũmũteithia, tũkamateithia. Ngure nĩ oririe arũme metĩkĩre kwĩyumĩria na gũteithania nao kuona arĩa marutithanagia wĩra nake no atumia tu. Ndimenya nĩkĩ gĩtũmi, no nĩ ingĩmoria arũme aingĩ, tondũ ithuĩ no ithuĩ ithe wa ciana ici, moke tũkanyitanĩra, onokorwo matikwenda gũka kũndũ ta gũkũ ũguo, makaruta donations, makaruta kĩrĩa mũndũ enakĩo, tũkahota kũhe ciana ici cia ndigwa, na especially ihinda rĩrĩ rĩa mambura maya ma Christmas. Ciana ici iria igereire moritũ ma mũtũrĩre wa barabara-inĩ o ũndũ ũmwe na kũnyamario kĩmwĩrĩ nĩ cionanirie gũkenerera mweke ũcio na njĩra ya nyĩmbo. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũcio Mary Njeri Gatitũ, nĩ oririe andũ a wendi mwega mathiĩ na mbere na kũnyitanĩra nao kuona nĩ mariganagĩra kaingĩ. Cabaci mekũmagĩra irio njega nĩgetha makorwo marĩanĩre na ciana ici. Tũtiroera ũndũ ũyũ tũhũ nĩ tondũ nĩ ũkũmenya atĩrĩrĩ, akitha ici cia Nairobi rĩ, nĩ ũteithio makoragwo ũteithio na mbeca iria cirarutwo nĩ andũ nĩcio cikoragwo cigĩteithia mũciĩ. Oho ciana icio nĩ cirugĩirwo irio mwanya mwanya na matugwo na nguo. Na thutha ũcio marĩkĩrĩria kũinanĩra na arĩa angĩ rwĩmbo rwa Kirithimathi. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Kamau.